Mwana wakwa, tũraga ũririkanaga ũrutani wakwa, ngoro yaku ĩrotura ĩmenyagĩrĩra maathani makwa. Marĩgũtũragia matukũ maingĩ gũkũ thĩ, na ũtũrage mũtũrĩre wa thayũ. Wathĩki na wĩhokeku, ndũkanareke ikweherere, ciĩyohage ngingo, na ũciandĩkage ngoro-inĩ yaku. Weka ũguo, nĩ ũrĩkenagia Ngai, ona andũ nĩ marĩgũkenagĩrĩra. Tũra wĩhokete Mwathani na ngoro yaku yothe, ndũkanehokie ũmenyo waku. Rekagĩrĩria Mwathani maũndũ maku mothe, nake nĩ arĩkũrũngagĩrĩria njĩra ciaku. Ndũkaneyone ta wĩ mũũgĩ gũkĩra ũrĩa ũrĩ. Tĩaga Mwathani na ũregane na ũndũ wothe mũũru. Ũndũ ũcio nĩ wa gũgwĩkĩra hinya, ona wa gũtũma wĩhande wega. Tĩaga Mwathani na kũmũrutĩra magetha marĩa mega ma maciaro maku ma mũgũnda waku. Weka ũguo, makũmbĩ maku marĩiyũraga magetha, ona ndibei yaku ĩrĩkoragwo ĩiyũrĩte kuo na ũingĩ. Mwana wakwa, thikagĩrĩria rĩrĩa Mwathani arakũrũnga, na ndũkanarakarage rĩrĩa aragũkania, nĩgũkorwo Mwathani arũngaga ũrĩa endete, o ta ũrĩa mũciari arũngaga mwana endete. Mwathani arogocwo. Thimo 3 kamũhari 1 nginya 12. Ngai witũ amwende.